Mwena wa Mkomani gicigo-ini kia mbunge kia Nyali kaunti-ini ya Mombasa nikuo atumia aya macemanagia haria mambiriirie ceceni ya guteithiriria gutwarithia na mbere unduire wa Ugikuyu. Joyce Ndung'u niwe utongoragia gikundi giki kiria kiombirwo mwaka wa 2003 na mambiriirie na gutunga nyimbo cia unduire no riu ni githeremetie miri yakio. 2021 ndokire na idea ya uria tungianjiriria handu ta village iri na nyumba cia unduire nikio tuhote gutwarithia na mbere nyimbo icio citu na tubundithie aria magukorwo mari thutha witu to ni tuonire ona miaka itu no iragithie na ni tugukorwo gutari andu angi marahota kunyitirira uhoro ucio wa unduire witu. Riu turi kiwanja-ini giki ni tuhotaga guthondeka indo cia moko, tugathondeka ikabu kuri ara mathondekaga ikabu na ithu tukongerera value na tugathondeka migathi kuma shanga, tukagura shanga tugathondeka migathi iria tuhotaga gukienderia ageni ara mangiuka na ingi tugaitwara na kuu nja. Tugathondeka migeka ya unduire, maundu maingi twikaga haha mainduire turathondeka turanyitithania na maunduire maitu tondu indo icio ciari cia guteithia muno, itiari cia guthukia environment itu kana riera ritu. Muoroto munene ni gutwarithia na mbere unduire wa Ugikuyu na gutambia kirira kuri ciana na andu ethi aria mangikora hatikaini ya kwaga kwimenya tondu mari icigirira-ini cia unduire wa thweri. Hingo ino turanyitana ni tuonire hari na bata munene muno twi guku Mombasa tunyitane turi atumia Agikuyu na nikio tutigagituike ona agukara tutari kindu kimwe. Koguo ni twanyitanire na tugithie tukiingihaga na tukianjia rukuririkanania unduire witu tondu ria tuikarite guku ri maita mara maingi twaragia Githwairi tukiona nginya mwaririe witu ri ni ukuriganira kabisa. Koguo tukiona ni wega tugakoranaga handu tukaria maundu maitu na tugeka maundu maitu. Joyce arauga ni mahuthagira ceceni ino guthomithia unduire uria kuringana nake urathie ukihoererekaga. Riria utari na origin kana kianjiriria giaku no ukorwo uri mundu ungiagaga thutha-ini. Ithuĩ turi andu a gitaru gia gatagati ni twehereire muno unduire witu na ndigwiciria unduire kuri mahitia winaguo gutuika ati ni urugamite na unduire waku, no ni turanekata ciana iria tugukorwo nacio thutha-ini itigukorwo na unduire ona hanini na ni turahitia tondu kabira iria ingi kuringana na uria tuonete kabira iria ingi itiratiga unduire wao na no marabundithia ciana ciao unduire wao. Andu aria matoi unduire wao no ciana citu cia Gikuyu. Aroria atumia mathie na mbere na unyitaniri tondu uria maracenjania meciria mari aingi noguo mahotaga gwikira na hinya na gwikuria maundu-ini ngurani. Atumia ni mabataire ona tuongerere hinya uria tukoragwo naguo tondu atumia twi hinya mwingi muno nikio turugamie bururi witu. Atumia matuika akumenyerera micii yao, agutara ciana ciao, reke tuhe ithuĩ turi atumia tutume ciana citu ihe mababa mao gitio nikio micii itu ituike ya kurugama ona bururi onaguo utuike wa kurugama tondu riria ciana ciaga kuheana gitio gutire na generation kana beu igucoka gutuika iho thutha-ini ya guteithia bururi witu. Tabarĩra-inĩ ya ituge tugitambura Joyce Ndung'u njĩtagwo Gathoni Wanjihia.